Nĩnjaragia wega Mwathani nĩ Nĩ maithori ma gĩkeno marĩa mararĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhururu Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mwana ũrĩa ũrakoretwo orĩte kwa makĩria ma mĩeri 8 gũcoka na mũciĩ mũthenya wa ira. Stanley Mũcerũ ũrĩa nĩ wa grade ya 6 augĩte aratũrĩte arutaga wĩra wa ciĩbarũa cia kũngania gĩko mwena wa Gĩthũrai. Kwa nikaenda Nairobi, nikatoka Nairobi nikaenda Githurai nikatafuta kazi ya gabu. Nikatoka, ndo hiyo kazi ya gabu ilikuwa inanisaidia sana. Nimepata pesa nikanunua baiskeli ya second hand. Sasa ndo nikasema acha nirudi nyumbani. Lakini nimeona tu maisha ni ngumu huko. Sasa ndo nikasema nirudi nyumbani. Nyina mũciari akiuga atĩ kũra kwa mũriũ nĩ ndeto ĩkoretwo ĩmũtũngĩtie maithori na kĩgirĩko kĩingĩ. Ndaga andũ atĩa na nĩguo mathekereire. Nĩ ndarutire mwana igongona, nĩ ndekire maũndũ moru, nĩ niĩ ndatumire mwana ore ũkũnjitĩrĩria maguta ngatungate atĩa bishop. No akĩnjĩra tu ngũkũitĩrĩria maguta na kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu mũthia, ndũkũrĩra rĩngĩ, na mũira njuge gũkũitĩrĩria maguta Stan egũkorwo onekete. Niĩ nĩ ndarĩrire mũno nginya nĩ ndakinyire handũ ngĩrigwa nĩ ngari cia kũinũka. Arata a bamĩrĩ ĩno makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩũmĩrĩria aciari aya na mahoya arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ũritũ mũnene wa meciria. Rĩngĩ tũikaranie stage, I spent a lot of time ngamwĩra nĩ tũinũke no akanjĩra we arenda gũikara stage tondũ meciria nĩ makinyire mũthia nĩ ũndũ wa mwana wake, na nĩ akoretwo ena ũndũ ũcio ũkĩmũgia mũno, na ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere na kũmũmĩrĩria tũkamwĩra Ngai nĩ ekaga maũndũ manene no agacoka, na nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ makĩria mũno, gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ mwana ũcio atũkora stage ahutie baba wao na amwĩra baba ũrĩa baba wao amwĩhũgũrĩra no mbu yanjia stage. Aciari magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkĩria arĩa marandĩka ciana cia thukuru mawĩra makinya marũrũ ma kĩwatho. Ũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marandĩka ciana cia thukuru mawĩra nĩ maratũhĩtĩria mũno ta aciari, nĩ tondũ matangĩkorwo matangĩramahe mawĩra rĩ, mwana ta ũyũ ndangiuma mũciĩ, nĩ tondũ egũthiĩ na hau ahũte ecirie gũcoka kwao. No rĩu tondũ nĩ marandĩka ciana magacihe mbeca, njuge nĩo marathũkia ciana citũ na magatũma ciume mĩciĩ. Kĩrĩro na kĩgirĩko gĩa bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ cirĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa mwanake ũyũ ũrĩa ũratũire arutaga cibarũa mwena wa Gĩthũrai gũcoka na mũciĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩhururu Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.